Mahitia maria Joy Gwendo athitangĩirwo na agakinyirie kuohwo kĩoho kĩa mĩaka ĩtanyihiire 2 na kwaga kũheo kanya ga gũcokia cira riko nĩ hamwe na ihĩtia rĩa kwĩgwatĩra ciringi mirioni 1.7 kuma kũrĩ Kisumu Sacco mweri wa 10 mwaka wa 2016. Ihĩtia rĩngĩ nĩ kwandĩkĩra Sacco ya Kisumu East Cotton Growers ceki ya ciringi 300,000 akĩmenyaga wega bengi yake ndĩarĩ na mbeca mũigana ta ũcio ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. Na oho tariki 5 Dithemba mwaka wa 2016 arĩ nyũmba-inĩ ya KICC akĩandĩkĩra o kambuni ĩyo ceki ĩngĩ ya 900,000. Hamwe na mahĩtia macio nĩ athitangĩirwo mahĩtia ma kũhũthĩra wabici yake ũru na thutha wake gũkinyio igoti-inĩ hau kabere nĩ etĩkĩrire thitango icio na kĩrĩra igoti nĩ ekũrĩha Sacco ĩyo ya Kisumu mbeca icio kĩrĩko kĩrĩa atahingirie. Na nĩ gĩtũmi gĩkĩ Joy acoketio igoti-inĩ na gũtuĩrwo kĩoho. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Ken wa Kũraya. Party's disciplinary committee